Maragia Gĩkũyũ, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, arũme othe thĩinĩ wa Gĩkũyũ, na ngeithie mũno makĩria ona kũrĩa nyumire kũrĩa Rware, aikari othe a Nyĩrĩ nĩ ndamageithia. Nĩ wega mũno mũcoki, na njokerie ngatho mũno Dr. Macharia, Mrs. Macharia, Mr. Waroru Wachira, na inyuĩ inyuothe ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũheaga kahinda ga gũka gũkũ tũkahota kwĩra andũ aitũ arĩa maragia ruga ĩno itũ ya Gĩkũyũ ũhoro wa ũmũthĩ na ũhoro wa rũciũ. Thank you. Na ũmũthĩ twĩ tiari kũmahe maũndũ mothe marĩa magĩrĩire, na makĩria arũme mokĩre, matigakome, mathikĩrĩrie maũndũ ma ũmũthĩ. Thank you mũno. Mbere ya tũhutĩtie macio mangĩ, he mogarũrũku mekuo ndundu-inĩ ya maminista nĩ President William Ruto. Ona gũtuĩka gũtirĩ minista wabutwo, nĩ aingĩ ao nĩ gũcenjanio macenjanio. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa ikinya rĩrĩ? Ndingiuga maũndũ mothe ma gũcenjia ministry marĩ hinya-inĩ wa president, na president no eke ũrĩa angĩenda, kũruta ũyũ haha, kũmũtwara haha hangĩ, kũmũtwara haha. Na njuge maũndũ mothe rĩ, tũrabatara tũ support andũ acio kũndũ guothe matwarwo ministry, tũ support minister witũ wĩtagwo Moses Kuria, tũ support minister wĩtagwo Wahome, tũ support arĩa angĩ o kũrĩa matwarwo, tondũ twa support ũguo rĩ, nĩ makũhota kũ perform. Andũ aya othe mahetwo wĩra nĩ president, gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndagũthiĩ haha kana ndagũthiĩ haha. Na nĩ tuona nĩ wega ũguo Kuria aheo wĩra ũcio, aheo wa kũrũgamĩrĩra kinya kũrora ministry ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa wĩra. Twamuria arute wĩra na tũkona ũteithio ũkiuma kũrĩ Kuria, ũkiuma kũrĩ Wahome, ũgĩũka kũrĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Maminista acio wagweta, mheshimiwa, nĩ Agĩkũyũ, na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ũgĩkũyũ-inĩ, mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, nĩ kũroneka ta kwĩna ngucanio cia ũtongoria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua kwĩna mũcemanio, mũtongoria mũna ageta ambunge mwena ũyũ, ũgakora ningĩ ambunge angĩ nĩ mararĩ na gĩikaro mũciĩ mũna kana kũndũ kũna, ũgakora hena gĩikaro kĩngĩ kana mũcemanio ũngĩ wa gatatũ. Ngayũkano ĩno nĩ njega kana atũti nĩ kwĩbanga marebanga? Reke tuge, bwana mũcoki, nĩ tene mũno, na o mũndũ wothe arĩ na democratic right ya kũ associate na ũyũ, ya kũmingo na ũrĩa ũngĩ. Na tuge maũndũ macio mothe marario rĩ, macio makoragwo mekuo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo siasa, thĩinĩ wa ũtongoria, andũ magĩetha njĩra nĩno neno na ĩrĩa ĩngĩ. Na tũkarora tũkĩaria rĩu, tondũ tũraria tũrĩ nyũmba ya Mũmbi rĩ, tũkarora thĩinĩ wa Gĩkũyũ, thĩinĩ wa Mount Kenya, mũtongoria ũrĩa twĩ nake mũnene nĩ the Deputy President of Republic of Kenya, Rigathĩ wa Gachagua. Tũrĩ na Minister Moses Kuria, tũrĩ na Wahome, tũrĩ na Leader of Majority Kimani wa Ichung'wa, tũrĩ na Ndindi Nyoro, tũrĩ na acio angĩ othe, ona tũrĩ na Thuo wa Mathenge. No wa ngũkũ, no wa ngũkũ, no wa ngũkũ, amen. Koguo maũndũ maya marekĩka rĩ, nĩ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre, no andũ a nyũmba ya Mũmbi na tũkĩũria aya, na nĩkĩo ndĩroiga tũmenyerere Gĩkũyũ gitũ mũno makĩria, tũkaragia Gĩkũyũ gitũ makĩria, nĩgetha tũgacukaga ũrĩa ũngĩ ũrĩ na hau. Nĩ tũramoria kahinda nĩ gagoka gathire, no kahinda kau gagĩthira rĩ, magakorwo mekĩire mũingĩ kana magakorwo mekĩire andũ a Kenya atĩa, na makĩria magĩcoka mũciĩ kwao magakorwo mekĩire nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi atĩa. Kwa ihinda rĩrĩ tũngiuga nũ ũnyitĩrĩire mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya? Wa mbere, mũcoki, tũrarĩ na former President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrĩa ũraikarire atongoretie Kenya mĩaka 10, ũrĩa ũraikarire na mũthĩgi wa Gĩkũyũ mĩaka ĩyo ĩrathire. Na ũndũ o ũndũ nĩ ũthiaga ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo ituĩka. Nĩ tũrokire tũtoĩ nĩ tũkũgĩa, tũragĩa na mũndũ ũngĩ senior thĩinĩ wa nyũmba ya Mũmbi, thĩinĩ wa Mount Kenya, arĩ we Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Koguo kahinda-inĩ gaka rĩ, Uhuru ainũka mũciĩ rĩ, Uhuru akĩmingo na thuo na arĩa angĩ rĩ, tũrĩ na deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩkĩo tũroria Rigathĩ wa Gachagua arĩ deputy president anyitithanie nyũmba ya Mũmbi yothe. Gũtarĩ mũndũ ũyũ aroiga hana, gũtarĩ mũndũ ũyũ ũngĩ aroiga hana, atũnyitithanie tondũ kũnyitana gwitũ nĩkuo tũrĩheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa kũnyitana. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ kũringana na mawoni maku nĩwe wĩna mũthĩgi wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Mount Kenya? Kahinda gaka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ na gĩturwa kĩnene kĩa deputy president gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Koguo nĩ tũroria mũheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, anake ao othe arona nĩ mũkũrũ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe acio marakorwo mekuo, marĩ ma ministers, marĩ ma MP na mĩaka. Koguo amacokanĩrĩrie me hamwe, acokanĩrĩrie Gĩkũyũ, atakũrora ũyũ nĩ mwana wa ng'ania, ũyũ nĩ mwana wa ng'ania, mbere anjie na Mũgĩkũyũ, agĩcoka gũthiĩ arĩkie na Mount Kenya. Kuma hau ũguo rĩ, nĩ tũkahota gũkinya kwaria na mũgambo ũmwe. No mũgambo ũmwe, kwaria na mũgambo ũmwe ũkuma kũrĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa kũnyitithania Mount Kenya na anyitithania atongoria othe na akamaroraga, ona mwana angĩhĩtia ahũragwo hanini agĩcokagio na nyũmba. President Uhuru Kenyatta nĩ president mũhurũku kana ũrĩkĩtie wĩra wake, no noe president wa tene ũrĩa ũrĩ muoyo, tondũ Moi wa Kibaki nĩ akĩhurũkire, President Moi, Mũthee Jomo Kenyatta. Itemi rĩa President Uhuru Kenyatta rĩ, arĩ ta former president kana president ũhurũkĩte wĩra rĩ, nĩ rĩrĩkũ harĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya? Wa mbere nĩ wega mũno na former president Uhuru wa Kenyatta agĩrĩire gũcoka oke kũrĩ mũingĩ, tondũ mũingĩ wa Gĩkũyũ nĩ wanyararĩkire, ũgĩthiĩ mwena ũyũ, ũgĩthiĩ mwena ũyũ, hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na ithurano, magakorwo amwe me mwena ũyũ, arĩa angĩ me mwena ũyũ ũngĩ. Harĩ mahĩtia mahĩtirio hau kabere, tondũ nĩ kũngĩathondeketwo mũtaratara mwega wa kũnyitithania nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, ndĩgakorwo ĩmwe ĩrĩ mwena ũyũ na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na maũndũ macio mahanĩka rĩ, nĩ macokire makĩhana ta marenda kũhaka gĩko our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. No wahĩtirie, no ũtarutire wĩra wake wa kũrehe andũ hamwe? Atĩrĩrĩ mũcoki, ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũrĩ ho. Gĩkũyũ kĩngĩkora, kĩngĩkanyarirĩka, tũkoria Rigathĩ waũ wa Gachagua. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Uhuru wa Kenyatta nĩwe ũrarĩ ho. Maũndũ marĩa mahanĩkire nĩgetha Gĩkũyũ kĩage kũnyitana rĩ, nowe ũĩ nĩkĩ kĩahanĩkire. Tũtikwenda kũmũhũra, mũndũ ahũragwo agĩcokagio na kĩ? Na nyũmba. Uhuru wa Kenyatta nĩ Mũgĩkũyũ, na nyũmba na rika rĩ itiumanagwo. Kana nĩ ndakũhĩtĩria, kana nĩ wahĩtĩirie, na gũtirĩ handũ tũngiuga atĩ Uhuru nĩ kũhĩtia. Gũtirĩ kũhĩtia, o mũndũ harĩ handũ harĩa akinyaga, maũndũ magoka maya na marĩa mangĩ. Koguo tũroria Uhuru atĩrĩrĩ, acoke, na acoka rĩ, ahote kũnengera mũthĩgi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie, andũ arĩa meho kahinda gaka, nĩgetha mahote gũthiĩ gũtongoria. Tũgĩe na ituĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha Uhuru oke 2013 rĩ, minister wetagwo Michuki nĩ erire Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ mwagĩrĩire kũrũmĩrĩra tiga Uhuru Muigai wao wa Kenyatta. Na ithuĩ Gĩkũyũ tũroiga atĩrĩrĩ, kahinda gaka gũtirĩ mũndũ ũngĩ twagĩrĩire kũrũmĩrĩra tiga deputy president Rigathĩ wa Gachagua kahinda gaka. Yes. Deputy president anyitĩte mũthĩgi mwena ũmwe rĩ, na wauga President Uhuru Kenyatta nake acoke nĩgetha onake anyite itemi rĩake rĩ, atongoria cierĩ kana athuri acierĩ nũ ũgũtigĩra ũngĩ, kana ũhoro ũcio ũgũtabania na njĩra ĩtarĩ, tondũ mũnyiti wa mũthĩgi kaingĩ akoragwo arĩ ũmwe. Rĩu rĩ, mũcoki, mũndũ arĩ gũkinya ikinya ũrĩ kwandĩkwo wĩra, mĩaka yaku yarĩka ya kwandĩkwo wĩra, ũtigagĩra mũndũ ũngĩ agathiĩ na kĩ? Na mbere. Ona Gĩkũyũ gĩtiaikaraga kĩnyitĩte mũndũ anyitĩte haha, kwarĩ kĩndũ gĩetagwo ituĩka, na nĩkĩo ũrona Gĩkũyũ gĩkĩharagana, tondũ nĩ twariganĩirwo nĩ mũtaratara na mũikarĩre wa Gĩkũyũ. Nĩkĩo kwagĩaga na ituĩka rĩa kũnengera rika rĩa Mwangi, rika rĩa Maina, ũgathiĩ ũguo. Na rĩu naguo kũhana ũguo rĩ, ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, automatically Uhuru nĩ witũ, automatically Rigathĩ nĩ witũ. Koguo Rigathĩ rĩ, nĩwe ũrĩ kuo kahinda gaka, amenye ndangĩ blame rĩu Uhuru, tondũ Uhuru ndarĩ kĩ, ndarĩ gĩtĩ-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Tiga ũhoro wĩgiĩ ũteti na gĩturwa kĩrĩa mũteti anyitĩrĩire, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ magĩrĩire kũrorwo nĩgetha gũtuĩke mũtongoria mũna kana mũndũ mũna nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ rũrĩrĩ rũna kana gĩcigo kĩna? Mũcoki, ũhoro wa kũrorwo igũrũ nĩ gwekirwo ithurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona ni ndarĩ ithurano-inĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Nyĩrĩ. Na maũndũ marĩa mahanĩkire rĩ, ti maũndũ ma gũtũra andũ matũrĩte na kũu thutha. Maũndũ marĩa mahanĩkire thĩinĩ wa kaunti rĩ, ti maũndũ ma gũtũra maroretwo na kũu thutha. Maũndũ marĩa mahanĩkire thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, makuga Uhuru arĩ mwena ũyũ rĩ, Rigathĩ arĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ti maũndũ ma gũtũra maroretwo na kũu thutha. Twagĩrĩire kũrora mbere, tũrore mũndũ ũyũ witũ Mũgĩkũyũ, Gĩkũyũ na Mũmbi twerekeire kũ. Na mũndũ ũrĩa ũngĩtwerekeria rĩu njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mũndũ wĩtagwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, tondũ rĩu Uhuru rĩ ndarĩ na authority. Kĩraũni kĩagwa mũcoki, kĩagwa thĩ gĩtuĩkaga ibati. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩ na kĩraũni nũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Koguo niĩ ndĩroria kĩndũ kĩmwe, Rigathĩ ete Uhuru maikare thĩ na athuri maigana ũna, macokanĩrĩre, tweherie differences icio cia Rigathĩ, Uhuru, Ng'ania, Mũcoki, Thuo, Wangũkũ, arĩa angĩ othe, tweherie differences, tũcoke tũtuĩke kĩndũ kĩ kĩndũ kĩmwe. Na twatuĩka kĩndũ kĩmwe, nĩ tũkanyitana, nĩ tũrĩhotanaga. Twaga kũnyitana, tũrĩnyariragwo ta mai ma therũ. Gĩtĩo kiumaga na ũingĩ witũ tũrĩ Gĩkũyũ, gĩtiumaga kũndũ kũngĩ. Ti kwendwo twendetwo nĩ andũ acio angĩ, nĩ ũrĩa monaga tũrĩ na kĩ na numbers. Koguo numbers ici no mwaka icokererio na ikũrio cingĩhe, nĩgetha cikorwo cikiuga cikĩaria na mũgambo ũmwe. Mũcimũ, tũkĩanjĩrĩria harĩ nĩ ugire nĩ tene mũno ateti a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya kwanjia gũcemania, kwarĩrĩria maũndũ meho matigana na kwanjia kwĩbanga mena ngũrani oro icio ciao, na uga nĩ kĩhoto kĩa gũkorwo magĩcemania na makĩarĩrĩria maũndũ meho matiganĩte mahutanĩtie na ũteti na gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩagĩrĩru atongoria aya manjĩrĩrie kũgĩa na mĩcemanio ta ĩno? Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩrĩ, ti magĩe na mũcemanio wa ng'ania arĩ hau, ĩno ngurubu ĩrĩ haha. Twagĩrĩire gũcemania atongoria othe arĩa athure na arĩa matarĩ athure, macemanie, marie na mũgambo ũmwe, meherie differences ciao ciothe. Wanona Rigathĩ ahana ũũ, wanona Uhuru ahana ũũ, wanona no Wangũkũ ahana ũũ, wanona Njoroge ahana ũũ, ithuothe tweherie difference icio, twambe kwaria na mũgambo kĩ ũmwe. Twaria na mũgambo ũmwe rĩ, nĩ tũkũhota kuona ndemu cia maĩ. Twaria na mũgambo ũmwe rĩ, nĩ tũkũhota kuona ũhoro wa thitima. No tũngĩanjia harĩ na gatutu karĩ haha kama minister, gaka kangĩ nĩ ka deputy president, gaka kangĩ nĩ ka raia, gaka kangĩ nĩ gake ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ, tũkũnina mĩaka 5 gũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Nĩ tũnyitane, tũrutĩre mũingĩ wĩra, mũingĩ ũgunĩke. Gwagĩkinyia mĩaka yakinya mĩaka 5 rĩ, we ũngĩkenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president rĩ, ndũrũgame. No kahinda gaka tigakuga deputy president areka, tigakuga mũndũ wĩtagwo Moses Kuria areka, tigakuga Icũng'wa areka, tigakuga etagwo atĩa ũrĩa wa Mũrang'a, Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro areka, na ti wa kuga no wa ngũkũ ũrĩa areka, kana ma governors kana ma MP, nĩ tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe. Na twanyitana kĩndũ kĩmwe, nĩ tũkahota gũtaha harĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo rĩu ya William Samoei Ruto. Ũguo nĩguo ũrageria gwĩka. He mũcemanio kana gĩikaro mũbangĩte na ũratongoria ũhoro ũcio kana mũrurumo ũcio, mwĩna mũcemanio kũrĩa mwena wa Keno? Mũcemanio ũcio wa Jumamothi? Nĩ kĩĩ gĩkarĩrĩrio na nĩa magekinyia gĩikaro-inĩ kĩu kana mũcemanio-inĩ ũcio? Wa mbere mũcoki, niĩ nĩ ni patron wa the Kikuyu Men's Conference, na ti gũthurwo ndathurirwo nĩ mũndũ, nĩ gwĩtua ndetuire the patron of the Kikuyu Men's Conference, tondũ ndĩrarorire ndĩrona Gĩkũyũ nĩ gũthira kĩrathira. Tondũ tũngĩaria ũhoro wa ma, Gĩkũyũ kĩrĩa twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, tũ reducĩte our numbers tũka dip by 20% ũngĩtara kuma rĩrĩa twekire kĩndũ gĩetagwo census. Ũngĩrora Nairobi, na nĩ ngũgũrecommend na njuge mawaria nĩ mararuta wĩra mwega, ũngĩrora Nairobi yothe rĩ, ĩkuĩtwo nĩ mawaria. Ũngiuma gũkũ ũthiĩ gĩthiĩ Keno rĩ, ũthiĩ Nyĩrĩ rĩ, petrol station iria ciĩ kũu rĩ, nĩ cia andũ amwe. So what are we saying? Ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, nĩ twambe twĩyũrie nĩ kĩĩ kĩahĩtanĩre. Ithuĩ tũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndĩ patron wa the Kikuyu Men's Conference. Inyuĩ mũcoki mũragĩa na ciana igĩrĩ, rĩrĩa waria ũmwe arahikia atumia atano, o mũtumia akagĩa na ciana ithano, mũndũrũme ĩmwe agakoragwo na ciana 25, rĩrĩa we ũragĩa na ciana igĩrĩ. Na wagĩa na ciana igĩrĩ rĩ, we ũrĩ mũthuri na mũtumia ũra only replace, we wakua ũgatigwo ciana igĩrĩ, ũcio ũngĩ akagĩa na ciana igĩrĩ, gũgatigwo kĩ o ciana igĩrĩ. Nĩ kuongerera tũrongerera kana nĩ kũnyiha tũranyiha? Rĩrĩa ndĩrarorire maũndũ macio, ndĩrona Gĩkũyũ nĩ gũthira kĩrathira. Nĩrĩo ndoigire nĩ tũgwĩta mũcemanio, na mũcemanio ũyũ tũreta nĩguo wa mbere gwĩkwo gũcemanio nĩ arũme othe a Gĩkũyũ, macire morie atĩrĩrĩ, nĩ hatwarĩire njĩra rũĩ rwoimire mũkaro rĩ, twanjie gũcokia rũĩ kĩ mũkaro. Na gũcokia rũĩ mũkaro nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩta arũme acio njĩtĩte 7/10, nĩ njume ĩno ĩroka, othe moke harĩa Keno, kĩharo kĩ hau taũni ya Keno hau bara-inĩ, tũcire na mũgambo ũmwe. Hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo mũtumia ona ũmwe ũgoka mũcemanio ũcio, nĩ wa arũme peke yake. Tondũ rĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ mũcoki, anake aitũ manyuire njohi, manyua njohi, arĩa angĩ maga kũhikania, ciana nĩ gũthiĩ cirathiĩ cithiĩte thĩ. Twarora hĩndĩ ĩyo, na ngwĩre mũcoki, tene ũngĩthiĩ kũndũ guothe, ona ngũka Nairobi rĩ, kweragwo nĩ kwa Maathai. Wathiĩ ona kũrĩa gwitũ na Nyĩrĩ rĩ, ona marĩtwa macio meragwo no ma Maathai. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, marĩtwa nĩ ma Maathai. Nĩ kuga atĩa? Kũrĩ hĩndĩ Maathai marĩ aingĩ gũkĩra andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ũngĩtuĩka gũkũ kũretwo nĩ kwa Maathai, kũrĩa kũngĩ nĩ kwa Maathai, gũtarĩ kwao. No ũmũthĩ Maathai rĩ, makoragwo maigana atĩa? Mathire manyihĩte, makĩnyiha, na ithuĩ ũguo tũrathiĩ, andũ amwe makagĩa na ciana 25, rĩrĩa we ũrĩ mũndũrũme ũragĩa na wa Gĩkũyũ ũragĩa na ciana igĩrĩ. Kũrĩ hĩndĩ gũkeragwo Gĩkũyũ gĩathire kũ. Mũcoki, kũrĩ andũ metagwo, population yarĩ nene mũno, yarĩ Nigeria, yetagwo the Igbos. The Igbos of Nigeria nĩo marĩ aingĩ mũno Nigeria, nĩo mabomaga ma president, nĩo marĩ mabiacara, no ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ handũ maiguĩkaga. Na nĩkĩo ndĩroigire atĩrĩrĩ mũcoki, Mũgĩkũyũ mũndũrũme oke twaragia ũhoro wa boy child. Marauga maragĩa ciana icio igĩrĩ, ithiĩte mũno igĩrĩ, ithiĩte mũno ithatũ, kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno na ndarenda gũkũremwo nĩ gũkarera ciana icio. Atĩrĩrĩ mũcoki, niĩ gwitũ twaciara tũrĩ ciana kenda. Niĩ ona niĩ ndĩ makĩria ya 10 ciana ciakwa, na ciana icio waciaragwo tũrĩ ciana kenda rĩ, gũtirĩ mũciari wĩkaga budget ya mwana. Mwana athondekagĩrwo budget nĩ Ngai. We ũragĩa na twĩrĩ rĩ, waria ũcio akagĩa na 25 rĩ, waria ũcio oimĩte North Eastern, wanjia kũndũ kwĩ desert, gũtarĩ maĩ, gũtarĩ kĩrĩa kĩngĩ, no akahota kũgĩa na ciana icio. No we kwanyu rĩ, kũrĩ na mĩrĩo, kũrĩ na ngwacĩ, kũrĩ na thara, we ndũraragĩra, ũkoragwo ciana cianyu ciĩna nguo cia gwĩkĩra, no mũrenda kũgĩa na kĩ na twĩrĩ. Na twĩrĩ. Nĩkĩ? Tondũ inyuĩ mũrarũmĩrĩra maũndũ ma family planning, tũkarũmĩrĩra maũndũ ma kwĩrwo wagĩa na ciana igĩrĩ, wagĩa na ciana makĩria ya igĩrĩ ũroneka ũrĩ mũkĩgu, tondũ ithuĩ nĩ twatuĩkire mentally colonized by the white people. Ithuĩ twarũmĩrĩire mũthũngũ, na nĩho ũraigua hakĩrwo ũhoro wa mũthũngũ, tondũ ona cũkũrũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa ngirogoni angĩciarwo, ona ũngĩmũigĩrĩra ihiga, mwana ũcio nĩ wa kũneneha. Mũgĩkũyũ rĩrĩa aria atĩ atĩ mũrauga ũhoro wa economy, inyuĩ rĩ, Ngai athondekete mũtumia, mũtumia ũrĩa waku mũcoki wa mũhe irio. Agĩa na nda aheo mwana noguo ũgũthiĩ na mbere kũmũhe irio. Na mwana rĩ arĩaga thutha wa mĩeri 6 kana akarĩa thutha wa mĩaka 2 o akĩongithagio nĩkĩ. Koguo ndũranindi kuga atĩ nĩ budget ĩngĩ wongerera. Tene tũtiarĩ na kĩndũ gĩetagwo pampa na kĩrĩa kĩngĩ. Ithuĩ hĩndĩ tene mami aitũ na baba aitũ gwakoragwo mahuti magiragio namo nĩmo matũmĩkaga. Na tũtiagire gũkinya hau tũkinyĩte. Ti economy ĩyo tũkinyĩtie. Mũcoki ũmũthĩ kwanyu nĩ njarie ũhoro wa gwitũ mũciĩ. Niĩ ndathomagĩra cukuru ĩtagwo Kahiga Primary School. Ĩrĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũgĩthoma rĩ twakorwo na stream 3 na 4 cia primary. Ũmũthĩ primary itũ ya Kahiga ndĩkinyagia ciana 20 iria cireka KCPE. Ĩonganagĩrĩrio na cukuru ĩngĩ ĩrĩ neighbor hau ĩtagwo Ndurũtũ nĩgetha cikinye ciana ĩtuĩke examination center. No wathiĩ North Eastern rĩ ũrakora ciana ciũrĩte macukuru macio mao kinya arĩa angĩ marathomithĩrio nja. Andũ acio rĩ marathiĩ na nguo ndarũkanu. Koguo kũringana na ũguo ũratarĩria tuge ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 15 ithuĩ tũrathiĩ tũikũrũkĩte arĩa marathiĩ mongererekete na twagĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wayo ya one man one shilling one vote ti gũkĩonania mĩaka ĩgũka tondũ nĩ ĩrarĩrĩrio mũno ũmũthĩ thutha-inĩ ĩgoka gũteithia andũ angĩ tiga ithuĩ. Atĩrĩrĩ mũcoki, kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩega mũno na nĩ thengio mũno nĩ kũrehe that issue. Ambunge aingĩ arĩa me gũkũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ ona maiguaga mena ruo, including mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa ũrĩa majority. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ ithuĩ tũroiga one man one shilling, one man one vote one shilling, tũgĩciragia nĩ ithuĩ majority. No ũmũthĩ rĩ kũrĩ andũ angĩ aingĩ mũno rĩu gũtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũgwĩte na 20%. Koguo na ndereti ĩno rĩ ĩngĩkahĩtũkio rĩ ĩkaguna andũ angĩ a kabira ingĩ no ti ithuĩ. Kũkĩrĩa tũbataire twĩcirie atĩrĩrĩ, akorwo nĩ tũrenda one man one vote one shilling tũcoke nyũmba tũgĩe na ciana nĩgetha tũ maintain na tuongerere population itũ tondũ population itũ rĩ ĩcokete thĩ. So niĩ kĩrĩa ndingĩũria mũcoki nĩ andũ athuri mweri 7 wa 10 na nĩguo Juma ĩno moke tondũ mũthenya ũcio arũme othe magoka keno na moka keno gũtirĩ mũndũrũme mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na nĩ njĩtĩte kinya ngeta even deputy president ona Uhuru wa Kenyatta tondũ ndiũĩ kana nĩ acokete nĩ tũkũmwandĩkĩra ona akĩoke. Andũ othe nĩ ndĩmerĩte meke atĩa moke. Na ngwĩrire mũcemanio is historical, gũtirĩ gwetwo mũcemanio ũngĩ wa arũme. Tiga na he mũndũ Njari Beba aroria mũcemanio ũcio ũragire gũtabanĩrio kũrĩa Nyĩrĩ nĩkĩ? Njari Beba nĩ ndamũgeithia nĩ wega mũno. Atĩrĩrĩ mũcemanio ti wa Nyĩrĩ tũreta tũrarorire tũrona atĩrĩrĩ nĩ ha andũ mangĩũka arũme a Gĩkũyũ mũcemani arũme a Gĩkũyũ amwe makoima Nairobi arĩa angĩ moime Nyandarũa arĩa angĩ moime hau nĩho center tũronire gatagatĩ-inĩ andũ othe makoima Kĩrĩnyaga moime na mũcokio na andũ angĩ maroima mũrĩmo mahũrĩre thimũ maroya ndege Agĩkũyũ moke mũcemanio ũcio. Koguo mũcemanio ũcio twĩtĩte kĩ keno hau kĩharo gĩa Kemorori hau highway. Tukĩrĩkĩrĩria mũhecimiwa mũcemanio ũcio ũkanjĩrĩria thaa cigana? Thaa 3 cia rũcinĩ. Kuma thaa 3 tũthiĩ nĩgetha tũgĩkinya mathaa ma thaa 8 thaa 9 rĩrĩa tũgakorwo tũrĩkĩtie kwaria twarĩtie twĩ hamwe tũcire twĩ hamwe na kĩndũ kĩrĩa tũroiga thĩinĩ wa Gĩkũyũ tũroiga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ no mũhaka kĩgĩe na moto ĩmwe na moto ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ ya Gĩkũyũ rĩ tũroiga maũndũ nĩ matatũ. Gĩkũyũ maũndũ nĩ matatũ, tũiguane, twendane, tũthereme. Gĩkũyũ maũndũ nĩ matatũ, tũiguane, twendane, tũthereme. Twaga kũnyitana na kĩrĩa maũndũ nĩ matatũ macio ithuĩ Gĩkũyũ tũketha twĩyage na tũtigetĩkĩra. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũrahe mbeca cia kũrũgamĩrĩra mũcemanio ũcio na gũtirĩ mũndũ ndĩretia mbeca. Na gũtirĩ mũndũ nyambe njokerie Inoro ngatho mũno nĩ ũrĩa rĩanĩrĩire mũcemanio ũcio. Ona tũtamũhete mbeca icio ciraikinya icio, nĩ mwetĩkĩrire kũ reduce the cost nĩgetha tũhote kwanĩrĩrwo. Koguo niĩ ngwenda kũria mũndũrũme wothe wĩ muoyo wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, Juma othe tũgoka keno tũcire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, ũiguano wa arũme, ũiguano wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Wauga maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ matatũ. Rĩu nake Gathoni wa Njihia rĩ, Yes. ena wa kana. Yes. Thengiũ mũno Mũcoki na Mũheshimiwa wa Ngũkũ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inoro. Na kũrĩ na andũ aingĩ matũmĩte ndũmĩrĩri magĩtĩkanĩria nawe ũguo ũrauga atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwaga gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwitũ rwĩna nduma. Kũrĩ na mũndũ ũretwo John Kimani arauga njohi nĩyo ĩranyarira rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Na kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Caroline Mungai arauga atumia mekũgĩa ciana nyingĩ atĩa na athuri aitũ nĩ meremirwo. Ngwĩhoka macio nĩmo nĩmo macio tũrenda gũgacira. No mũhaka athuri macokie hinya wa kũgĩa na ciana. Na andũ matiga njohi icio rĩ, na marĩrĩ, nĩ makũgĩa na hinya wa kũgĩa na kĩ? Na ciana. Na watumia rĩ, marute pin. Kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Tabs arauga Wangũkũ araria ũhoro wa ma, Agĩkũyũ magĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Na mũndũ ũngĩ ũretwo Kĩmani arauga Wangũkũ arie ũhoro wa arũme kwaga ũigĩrĩrĩki, na ngwĩciria nĩ watarĩria atĩ nĩ mũgakorwo mũkĩarĩrĩria maũndũ macio. Na mũno mũno arauga nĩ arũme a mĩaka 40 gũikũrũka na thĩ. Ndiũĩ hihi twatereire ikinya ha? Wa mbere reke tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, arũme, mũndũrũme kuma mĩaka 18 kinya 150, ũrĩa ũkahota gũka akinyĩtie 150 agoka mũcemanio ũcio, tondũ acio a mĩaka 50 rĩ, nĩ magatara aya a mĩaka 18, nĩ magatara aya a mĩaka 40, tondũ athuri arĩa makinyĩtie mĩaka 80 na nĩ magoka amwe rĩ, marĩ na history njega ya Mũgĩkũyũ. Ona tene reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, mũthuri nĩ arugaga njohi na mũthuri ndanyuaga makĩria ya hehe igĩrĩ, akundaga gacohi ũguo nĩgetha atuĩre arathime ciana ciake akĩrorera mbũri ciake igĩcoka kĩ mũciĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndanyua njohi no kahũa, na ndirĩ ndagucia thigara. Niĩ nyuaga o kahũa gakwa getagwo Breadgate organic coffee, na nĩgathondekaga mĩciĩ na nĩ ka dissolve cholesterol. Koguo na inyuĩ ndamũria iye mũke mũnyue kahũa mũrĩ inyuĩ rĩ, na we ndũgagĩtige mũndũ waku ũgĩũka gũkinyua. Ũguo niĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Let us think ũmũthĩ ithuĩ tũtirĩ Inoro. Gĩkũyũ kĩngĩthira rĩ, nũ ũgoka gwĩkĩra advert? Gĩkũyũ kĩngĩthira rĩ, nũ ũkamũthikĩrĩria? Mũkamemerekeria. Mũkamemerekeria. Koguo ndamũria rekei twĩkĩre na mũkarehe station ĩno live yũke nĩgetha Mũgĩkũyũ wothe, nĩgetha atumia magakorwo makĩigua. Atumia nĩ maranjũririe atĩrĩ, Mũcoki, nao rĩ magetwo atĩa? Nĩguo ngwendaga gũkũria. Twarĩkia ũhoro ũyũ. Marutwo bini nĩgetha magĩe Mbere ciana. rĩ. No matirĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mbere rĩ, ndĩrenda mwanake wothe amenye nĩwe mũtwe. Mũtumia nĩ kĩ? Nĩ ngingo. Nĩ ngingo. Na ngingo ndĩkĩraga mũtwe. Twarĩkia mũcemanio wa arũme rĩ, atumia nĩ ngeta atongoria maigana ũna, ndĩmere ũrĩa nao magwĩta mũcemanio wa kĩ? Wa tu wa Beijing. Nĩ wa atumia, atumia ama a Gĩkũyũ maiganaine othe, o toguo arũme makaiganana mũthenya wa Juma. Koguo nĩ matige kũmaka, nao makinya tũkamathondekera arũme magĩcoka mũciĩ rĩ. Ta rĩu niĩ na nĩndĩroria inyuĩ mũragakinya anake a kũmũhe mbegũ, maroima nakũ? Na manyuire njohi magĩthira. Ona airĩtu marathiĩ magacaria andũ arĩa akũrũ, tondũ gũtirĩ na anake. Nĩkĩo tũrenda tũcokie hinya ũcio, tondũ mwanake rĩrĩa aga, reke ngwĩre, ũrĩikaraga nyũmba nawe ũkarĩraga. So I'm asking kindly, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, mũndũ wĩtagwo mũndũrũme, Juma ithuothe tũgoka nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ maũndũ nĩ matatũ: kũiguano, kwendana, tũthereme. Thengiũ mũno mũheshimiwa. Na ũtũrire rĩtwa nĩ no maita matatũ? Atĩrĩrĩ Mũcoki. Mũcoki kũrĩa gwitũ rĩ. Kũrĩa Rware. Kũrĩa Rware rĩ. No tũrakũrorera kũrĩa, no gokaga kaingĩ mũciĩ, gũka ũkanyuaga kahũa. Andũ arĩa me gũkũ othe kũrĩa Rware rĩ, nĩ moĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Thuo Mathenge, na moigaga atĩrĩrĩ, no Wangũkũ, no Wangũkũ, No Wanguku. Amen. Thank you mũno mheshimiwa, asante sana, thank you mũno, ngatho cia mwanya. Rĩu ngatho nĩ wathihio nake nĩ mũnyita ũgeni kũrĩa Nyĩrĩ nĩgetha nake amenye ũrĩa rũkũyagwo. Na none mũndũ. Tũcokerie ngatho cia mwanya. Hau niho tũkũrĩkĩria tabarĩra itũ ya Ndurumeni na nginya mohoro. Gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega.